Kũgũagũa kwa mĩrũgamo mĩrũrũ ya President William Ruto marũngo-inĩ matiganĩte ma thabarĩ ya gũkinyanĩria mendekithia ma watho mwerũ wa kĩgĩna gũcorete mbica theratheru ya hinya ũrĩa Akenya makoragwo naguo harĩ kũnyabara atongoria ao na gũtigĩrĩra wendi wao nĩ wakinyanĩrio, hinya ũrĩa kaingĩ ũtahũthĩragwo na macũngĩrĩro atongoria matindĩkaga wendi wao na wa ũtongoria wa thirikari. Akĩambĩrĩria thabarĩ ya gũcenjia watho wa kĩgĩna wa mwaka ũyũ na itanya rĩa kuongerera Akenya magoti keheri, President William Ruto athing'ĩrĩirie ambunge atĩ no nginya mahĩtũkie magoti merũ nĩguo mbeca cia gũkinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere cionekane. Na ndio mimi nataka niwaambie wabunge wetu wakiwa kule bunge, tunataka wapitishe pesa ya watoto wa Kenya wasome. Tunataka wapitishe pesa ya barabara zetu tujenge barabara. Thutha wa mathirĩ ma andũ ethĩ, President etire mũcemanio wa atongoria arĩa mathurĩtwo na ngwatanĩro ya Kenya Kwanza kũrĩa maiguithanĩirie magũithagũithie magoti marĩa marĩ na ndũgamano no ti ũndũ wahorohirie ngoro cia ang'ethanĩri a mũbango ũyũ arĩa mendaga watho wothe ũteanĩrio. There is no reason why we must import a complete finished motorcycle from China. So we are putting excise duty on the one that is imported, but the ones that are made here locally, those are exempted. No rĩu thutha wa ikuũ cia andũ makĩria ma 10 na nguraro makĩria ma 200, President nĩ ahũndũrĩte mũrũgamo wake na rĩu agatĩĩa mũrũgamo wa Akenya arĩa aingĩ. Ciũria iria Akenya maroria nenda-inĩ cia ũkinyanĩria nĩ cia kĩrĩa kĩratũmire President eterere thakame nyingĩ ũũ ĩitĩke, ũthũkangia wa indo na gũtharara kwa rĩera rĩa wonjoria nĩguo aregerie mũrũgamo wake. It is necessary for us to have a conversation as a nation going forward. How do we manage the affairs of the country together? How do we manage our debt situation together? How do we work on the budget with the deficits that now exist together? Mũrũgamo ũngĩ President ahũndũrĩte nĩ wa gũturanĩria arũrũngani na andũ arĩa aroiga marabangaga na kũrũgamĩrĩra mĩrũrũngano ĩno arĩa aretire ekinaĩ mabangĩte kũhagũra thirikari yake no na mathaa 24 matathirĩte rĩu etĩte arũrũngani ciana ciake iria eharĩirie kunanĩra njũng'wa nacio. And I am looking forward to a conversation with my sons and daughters, the young people of this nation, to explain to them the opportunities that they have, and I want to listen to them. What additionally do they want me to do? Gatagatĩ-inĩ ka mahũndũka maya mothe, ambunge a Kenya Kwanza arĩa makoragwo marĩ aingĩ gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ nĩo monekanĩte ta makoragwo marĩ andũ matarĩ na mĩrũgamo na makũyaga o rwĩmbo rũrĩa rwainwo nĩ president. Kwa mũhiano, mĩrũrũngano ĩno yambĩrĩria metaga arũrũngani itoi na itũnio cia itonga, no president arĩ Nyahururu oiga arũrũngani magĩrĩire gũthikĩrĩrio, ambunge makĩhũndũka mĩrũgamo-inĩ yao ya nahau kabere na makiuga andũ ethĩ mathikĩrĩrio. Wale wengi unaona wakiandamana Nairobi wameshika simu ya iPhone, wanajiita Gen Z, wanafika kwa maandamano na Uber, wanatoka maandamano wanaingia KFC kukula kuku na minofu. Hawajui kukosa stima ni kitu gani. Must collect taxes to finish their project. So that is why I voted yes to that budget, so that these people can get their road. A government is formed by a political party. Once a government has a program in parliament and decides it is good for the people, members of parliament from that party must toe the line. I don't want you to punish our members of parliament. They just did what is right in terms of our political formation. Oho ambunge aya makoretwo magĩcenjia kayũ kao kũringana na ũrĩa president aramera, ũndũ ũrĩa ũtuthũrĩte kĩũria gĩa kũrĩa wĩhokeku wao ũkoragwo. Gatagatĩ-inĩ ka ndereti ĩno yothe, mũmbunge wa Juja George Koimbũri aumbũrĩte atĩ aingĩ mehandire thutha wa watho mwerũ wa kĩgĩna thutha wa kũheo mahaki ma ciringi mirioni 2 harĩ o mũndũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.